To you, I get on my way. Jehovah, I don't know. I get a demo, no Jehovah to the Bruari Burane Urete Naturiara Dime Neve Bruari Neja Kagamono Todomari Comua the Bruari Neguo de Nayanida Motorida Wakoko more than a Jesu. Wogwa ni mweri wako wa baadhi deri ya nene kukira ya kusiaruwa ni mweri na dhakame. Madha maya ni mega tondo tukurora maudu. Nedaigwile nigire ilio muno. Nedua nagaigwa goroine. Gushokia doto wa beto role Bible Library. Tumiro leore ya ehana. Aria me Facebook ni mwona vasi yodade kathine wa dhaburi iganarei kumina keda na muhari wa 65 wa 67
na damede kogwo nigetha tumirore ithuothe nigetha tugithie kurora Bible ya yubitwo no ria ikaire tukamenya vata wa kumenyana na ivuku rito na kiugo giki turathoma ki turame kwedana na kio tondu tugukiigua na tukaigua kieno gurio no no wega tukorania iki ikaire atia ni njagirwo guikara atia tondu a Kristiano ne kweda thini waritwa ria Jesu twitikire kumenya ivuku rito ni turi menye tondu riri akiriryo ria ndike umithio wothe twaragia mwari wa 67 thaburi igana ria ikumi na kenda uroiga atiriri mbere itano na thina ni ndahitagia no riu ugo waku ni ndiumenyagirira githungu kiroiga wega ati before I was afflicted I went astray but now I keep your word ni kuonania mundu wa Ngai hindi iria utananyamario ri ni kura worete njira kana kura njira ni kuo gukaga ugakora mundu ni anjia kugia na minyamaro na haha ni odroiga kiugo kia Ngai ivuku riri maandiko maya ugo wa Ngai wona twaga kuiga tukona maundu meri tukora na tugacoka tugakorwo na thina munene muno thina uria twitaga wa kunyamario tukanyamarika koguo andu twihunge muno na ni ngwenda ona tutanaingira Bible library turore ningi uhoro wa Timotheo uria andikiirwo ni mundu ugwitwo Vauru a Timotheo wa keri gicigo gia gatatu mwari wa ikumi na ithathatu maandiko mahana atia kana Bible ni ki akoiga atiriri mwari uyu ni mwega muno wa gutuma tunyite uhoro o wothe wandikitwo maandiko-ini ni wekirirwo ni Ngai ngoro-ini ya mwandiki na wina kiguni uhoro-ini wa kurutana na wa kumenyithia andu uhoro andu uru wao na wa kumakania ona wa kumamenyeria miturire iria iri ngaine na uthingu excuse me leo ogerora muthikiriria wakwa kiugo kia Ngai nikirakuonia kaundu ati uhoro uria mwandike ucio niguo witagwo scriptures ni kiugo kiumanite na script script ni kindu kiandike kingithomeka na ha ni oingedo menye ati kiandikitwo ni undu ni Ngai waguuriirie andu ake mwandiki wothe ni kuguuririo aguuririo ni Ngai tondu Ngai he uria endaga nikio atetikiririe andu maandike uria mekwenda ari we niwe wamaguuragiria nigetha maundu macio ri monekane uhoro-ini witu wa gutoria uru noremi uhoro witu wa guthie na mithire ya uthingu uhoro wa gutukania uhoro wa gutumenyeria miturire iria iringaine na uthingu undu ucio ni wa vata muno riria turathie kurora Bible nigetha ndukarione tari ivuku rimwe ria maria wina moku nyumba iguru wa maundu mothe ivuku riri Biblia Bible ivuku ria Ngai nigwenda gukwira ni iguru wa mavuku maria mangi mothe na riri no rikunyotore maundu maingi muno ungimenya thiri ya kiria kiandikitwo ha no uhune ona no uhote kuruta biacara ciaku wega ugereire ivuku-ini riri ivuku riri nirio ringiguteithia nginya muikaranirie waku na andu o riri ona korwo wahingirwo handu wirwo ndugathome mavuku mangi uthome riri rina uguni munene munene maprofesa mothe ma watho ona umuthi mataithitie muno ni Bibilia andu othe arutani marigitari Bible no igukuonia kaundu kegemaine na wira uria uraruta riu turenda kurora Bible library na ni undu wa vata muno no nyende mundu akorwo na Bible yake Bible yaku tondu it is ino ni practical lesson
na no nyende othie haria gatagati karia ha tukoragwo na haria bible iria kirikano gikuru githireire haria maraki ithireire na haria mathao ya mbireirie urore hau gatagati ndenda gukuonia ni kindenda wike riu wi hau uthie urore ni waingira nyumba itagwo library ugithie macukuru manene kana uthie Kenya library teno ya ukiambata Kenya ta thibitari mbete na town Kenya library services ivu nyumba yothe ya library igitwo mavuku ku mavuku maigitwo itagwo library tondu ina mavuku maingi Biblia tumeheaga Bible library tondu ina mavuku maingi na gari horo wa mavuku maingi ni godil na maria twitaga kerea Bible canonical books iria riu ciitikirikite ki Biblia ine the biblical ni kuri maria apocrypha books bau tutira maririria tondu matire ivuku ine riria common riria twina rio apocrypha doigane ta maria twitaga Maccabees na Judith na ginya Baruch ona rĩngĩ ũgakora Testament of Abraham, Testament of Isaac, Testament of Jacob mau mũgwanja ndĩramagweta ndĩraria ũhoro wa maria 66 mĩrongo ĩtandatũ na matandatũ thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩrĩa we wĩtaga Bible rĩrĩa ũthomaga ti Jerusalem Bible ndĩraria the commonly used Bible rĩu waingĩra haha ũingagĩra library ũngĩingĩra library ũgũkora waingĩra corridor-inĩ ũkoragwo rĩngĩ na mĩena ĩrĩ kwĩ mabuku me mwena ũrĩa worĩo na mwena waku womotho rĩu ndĩrenda tũrore wone nĩ ndaingĩra Bible library na library ĩno ĩtagwo Bible ndakora mwena worĩo wĩna gĩcere kĩretwo New Testament ndarora mwena womotho wĩna the Old Testament rĩu ũrĩ nyũmba ĩyo ĩtagwo Bible rĩu nĩ wona mĩena yerĩ ndĩrakorwo ũguo nĩgetha tũtige kuona rĩu makanitha-inĩ kana kũndũ gwĩthomwo Bible ũgakora mũndũ ahumbũrĩtie Bible arerwo acarie Timotheo ĩyo twathoma agathiĩ kũmĩrora hakuhĩ na Exodus kana Thama tondũ ndarĩ na knowledge ũrĩa Bible ĩbangĩtwo ĩno nĩyo tũreta Bible library na ithuothe nĩ twagĩrĩirwo kũmĩmenya menya ibuku rĩaku angĩkorwo dini ingĩ kana religions ingĩ nĩ ciugaga memory nginya ibuku rĩao nginya ũkaigua tarĩ rĩothe arĩ kĩrĩ wĩna mũtwe no wega na ithuĩ tũteithagio nĩ roho mũtheru twĩtĩkĩre kwenda kũmenya ũrĩa ĩbangĩtwo rĩu ndĩ library thĩinĩ mwena worĩo ndakwĩra nĩ ndona New Testament mwena wombotho nĩ ndakora kĩndũ gĩtagwo Old Testament books na rĩu ndĩ hau rĩ nĩ ngwenda kũrora mabuku maya nĩkĩo gũkora rĩu ngĩcoka mwena wombotho ndarora Old Testament ngakora mabuku mĩrongo ĩtatũ na kenda mĩrongo ĩtatũ na kenda mau nĩ marĩa makũrũ ingĩthiĩ mwena worĩo ngĩtonya the New Testament ngakora ibuku rĩngĩ na rĩngĩ mabuku mĩrongo ĩrĩ na mũgwanja 27 rĩu ibuku rĩakwa rĩkahinga kana library yothe ngũkorwo rĩu ndĩna mabuku mĩrongo ĩtandatũ na matandatũ rĩrĩa ndamenya ũguo rĩ library ĩyo ndĩgũtuĩka kĩriga harĩ niĩ kwoguo rĩu ingĩenda gũthiĩ ibuku rĩa mbere mwena wakwa womotho ngũthiĩ Genesis nĩngũthiĩ kũrĩro harĩa rĩrĩ ũguo nĩguo mũndũ ona ũgĩthoma Bible ndũngĩthoma ũhuti yao mũthĩ rũcio wao ũcio harĩa henda gũgakorwo at least nĩ wathoma ibuku nĩ warĩmenya rĩkũ Old Testament rĩgagũteithia na nĩkĩo ngĩmonaga Bibilia ibuku rĩnene mũrigo mũnene taritangĩthomeka na tondũ ũraigua mathomaga novo ya page makiri no menye Bible common bible ikoragwo na page ngiri ĩmwe na magana meri ngiri ĩmwe na magana meri only uwe kono ni thomaga novo ta igiri esia page makiria magana matadatu we ona ngiakire kirie bible tene
no rege kira gitumaga andu metigire ni tondu arende kuruta twathianga Satan yendaga andu mone Bible gikindu complicated gitigithomeka tondu aramenya riria waguri uguo wathoma kigo kiu no kiritoria mucukane uriyo ngi ni ati yonekaga a complicated tondu ni raibarari already wira ibarari ona ngikira raibarari utoi kindu uragira guthoma kiriku ona wainu kotathomete kindu tondu gutindo gicirorera ukagere no ukarore no ukarore no muthenya mugima ugate kwoguo ni wega kumenya uri evangitu riu ri twathie theine wa bibilia riria waigua testament kirikaniro kiu niki testament na githungu kingi ni covenant ni kurikanira ni kuiguanira it's an agreement na tugaga ya bible ni kuiguanira kana ni agreement gatagati ka ngai na mundu ucio horo wothe wi haha wiki thiini wa bibilia ukoragwo ari ngai agicarania na mundu thiini wa ukristiano utiganu wa dini itu ya ukristiano na dini iria ingi kana religions iria ingi ni ati religions iria ingi ikoragwo ari mundu agicaria ngai yake no ungirora ukristiano wambagiriria kuma uhoro uria ndirarutanaga wa grace ni ngai agicaria mundu wake uguo niguo tuonaga utiganu ati ukristiano ni kirikanero bible ni kirikanero kia ngai akirikanira na mundu we agicarania na mundu na warora kiugo kiu covenant tuoya ati thiini wa covenant ukoragwo na ira ngai akiraga ta thiini wa ibuku ria thama akamera riu ni ndeta iguru na thi matuike aira iguru riri umbe na thi situike aira na inyuĩ umuthi cagurai kiria mukwenda kana ni muoyo kana ni gikuo ngai ni etaga aira kuo thiini wa kirikaniro kana kuiguanira kwa ngai na mundu kwina aira na thiini wa kirikaniro kana undu wothe uritari ihaki rirekirwo ni kuri na kindu gitagwo ihaki riu kana kindu gitagwo sacrifice ni hari igongona kenjuge ta muhiano na huthire nduriri cigiri gikuyu na mathai riria marwaga tene riria matua kuiguana ni maikara thi athuri maiguithanie ni hathinjwo ni haitwo thakame irongoreirio ndu ni ngwenda kuga nakio kirikaniro giki bible kirikaniro kia ngai na ndu kana na mundu ni haitirwo thakame na ni jesu kristo niwe vaurwetaga mediator kana muiguithania wa kirikaniro kiria kieru he is the mediator of the new covenant niki gitumi aitirwo thakame na nikio ngukwira kuma genesis haria muhari wa mbere uria augaga in the beginning o kiambiria ngai akiumba iguru na thi na wathie nginya muisho na haria harerwo ati ni agoka ki uguo revelation muhari wa muisho ugakora hau haretwo arendikwa meni ya muisho maundu maria mothe mandikitwo kuma genesis nginya revelation andu aitu makoragwo makiarĩrĩria uhoro wa jesu kristo we muiguithania wa kirikaniro kiria kieru nigetha riria wathoma kiria gikuru ugakona ni kiruru kia ukarehe maundu maya maria mekiria akieru thikiriria undu ungi kumenya ibuku riri ria old testament kana old testament riu ni mwena wakwa wo motho hingurite bible uguo riu ndiramirora ngwenda gukwira atiriri iyo kiria gitagwo kirikaniro kiria gikuru kana the old testament ikoragwo kana kwandikwo kwayo yambiriirie kwandikwo na rangi kiambiriria kyayo na yandikagirwo scroll kana gikunjo gikunjo giakoragwo githondeketwo na rũa rũkaicũhio kana rũkaharwo rũgatuĩka kĩndũ kĩhũthũ kana kĩndũ kĩngĩarĩkĩrwo ta iratathi kana rĩgathondekwo na ithanjĩ kĩu nĩkĩo kĩarĩ gĩkũnjo nĩ mandĩko maya ma kĩrĩa gĩkũrũ nĩkuo mandĩkagĩrwo na warora ũkona kaingĩ arĩa mandĩkaga nĩ kwĩrwo meragwo mandĩke
uriora mera akoro ni uragurerio to erege kuandika kandare na hita ria kuandika akoiga riu nyandikira maundu maya agathia akimoigaga makiandikaguo muhiano mwega ukoragwo thiini wa ibuku ria Jeremia Jeremia mirongo itatu na ithathatu na muhari wa kana Jeremia 36 verse 4 hau niho gukora Jeremia ara dictate akera Baruk secretary wake kana karani wake amwandikire uwo Jeremia akaria nake Baruk nikurikana Jeremia ahana tari mundu muikie korokoro arera Baruk andike agicho akimwira uguo wandika thie thiini wa hekaru riu ukoige ukathome maundu mau wandika kugo ni kwari ku dictate ru na noya kumenya ikirikano kiria gikuru kiandikitwo originally kiandikitwo na ruthiomi rwa kihibirania the Hebrew language otiga no nyita wega otiga chapter inya sia Ezra chapter ithathatu sia Danieli na Jeremia ikumi na kamuhari gwa ikumi na umwe nigucokera ndoiga bibilia Old Testament originally kana kihumo yandikirwo na ruthiomi rwa kihibirania otiga chapter inya sia ibuku riria ritagwo Ezra na chapter ithathatu sia ibuku ria Danieli na Jeremia gicigo gia ikumi na muhari wa ikumi na umwe utiga icio tu tondu icio ciandikirwo na ruthiomi rwa Aramaic not Hebrew na niwega umenye woka ibuku riria rieru ibuku riria rieru kana kirikaniro kiria kieru gikiandikwo kiandikirwo na ruthiomi rwa kigiriki kana kiyunani agiriki ruthiomi ru ni taruo githungu kia umuthi guku Kenya no tukorwo na gikuyu gitu twina githweri to uria ona hindi iyo mari na kihibirania ni mari na Aramaic no gukigia kigiriki tondu Greece yari na ugi mwingi muno to uria riu twoire githungu kia ngeretha kugo nacio language iyo yandikire the New Testament ironeka niyo yaragio muno yo kiyunani niyo yaragio muno na ni miaka-ini iria twitaga first and second century AD first and second century AD koguo rio ni New Testament na yo kadi koguo twaikurukanga tugakora atiriri ona korwo Jesu ni mwiwega madiko make maria aragia makiandikwo ciugo ciake ciandikirwo na kigiriki kiyunani no wega umenye we Jesu tikioragia Jesu language yake ahunjagia na Aramaic ruthiomi rũu Aramaic niruo ahunjagia naruo not Greek ona ndaragia Hebrew muno aragia Aramaic language na no wega kuga twarora ningi mabuku maria mirongo itatu na kenda ma Old Testament mandikirwo kahinda-ini ka miaka ngiri imwe kwandikwo miaka ngiri imwe urutetie haria 1100 BC kana mwaka wa ngiri imwe na igana rimwe BC na waigua BC miaka itaragwo igicoka na thutha iyo ti AD AD ni kuyongerera 1 2 3 kinya rito wa kinya 2021 no ugitua gutara BC ucokaga na thutha koguo kuma 1100 BC ni guka ikurukite igoka 900 igoka 800 700 igoka ginya haria rithirira igoka 4 BC haria tugaga Kristo aciarirwo na riu ri ndoima hau ngoiga nayo New Testament New Testament nayo wamirora yandikirwo na kahinda kanyihiire miaka igana rimwe
kahinda kanyiheire miaka igana rimwe. Miaka igana rimwe niki tondu yarutirie kwandikwo 50 AD igathie nginya 150 AD kahinda-ini kau gatagatiini ka 50 AD na 150 AD kirikaniro kiria kieru kiari kiriku. Maundu maya ndiragweta uguo nigetha unyite na please andu aria manatungana na ibuku riri ndirathoma ni ibuku riri Mwathani andaithirie kwandika The Beginner Steps. Aikorwo ndu riri no wega gucarania na kopi iyo The Beginner's Steps ni riega muno no ikore bookshop imwe twambitie kuneana na kanitha-ini na kuria kwi kana ciungano-ini citu ndiroiga uguo tondu ugithoma uguo riu ni ugukora maundu mau ndakuhe ihana tari brief kana e summary turenda riu kurora kaundu ka mavuku mau riu twagweta mau 39 kana 39 ma kirikaniro kiria gikuru riu hindi ino wahumburia bible mwena waku omotho ungicoka kiambiriria nigukora mavuku mau kiambiriria ugathie thama ugathie riu ringi riara wi kana maundu mara wi ugathie dari ugacoka ugakora Deuteronomy kana gucokerithia Mathani riu ugukora atiriri riu ria wira ibarari thiini nyumba iyo ri wathie mwena ucio wa omotho ri ugakora namo ona me maingi uguo 39 ni mavange ni mekiritwo korido kana maekirwo shelves yamo kuguo ngienda guthie ni ukumenya haya kenya bendorega kuruvu gaka ugakora mandikitwo law books mavuku ma watho maria tui mwandiki wamo ni Musa riu ukamona me hau matano ugacoka ningi ugathie ugakora shelves ingi ugakora oguo marathie tunginya tukinya 39 ugakora ningi waima Deuteronomy ukaga Joshua kuma Joshua uharukite ukite nginya ibuku ria Esther ugukora wega ni mavuku 10 na meri na mama mehe uria mandikitwo raibarari-ini iyo makandikwo haria iguru shelf-ini iyo mavuku mang'ano kana history history books history ni rugano rwake kana history iriku ikoragwo ari history ya mavuku kana ya maundu maria mari maciana cia Isiraeli o haria irathie guturumithia maguru rwi rwa Jorodani na kuingira Kanani na guikara Kanani na kugacira Kanani na maundu ma thamaki na maria mangi mothe riu ni history nikio yetu uguo no rikare ni history ya the chosen race ruriri ruria Ngai acagurite o ruria tu Isiraeli riu norio riukite rirehete kinyagia Jesu agoka na ithu andu anduriri tugakinyirwo ni uhoro mwega tukaiguithanio na Ngai ithe witu waima history books ukaga ningi ukaingira ugathie shelf wige turi okuria mwena omotho okuria raibarari thiini ugakora shelf wige nayo yena mavuku mangi matano mavuku maya matano mareto mavuku ma voitri kana poetry kana wisdom mavuku ma uge na ma uge niki maritie maundu ma gutuhe uge andu aria maritie maundu ciugo cia uge ta ayuvu ni umwe wa ibuku ria uge ugakora mundu ugwitwo Thaburi ugakora Thimo ugakora Ecclesiastes ugakora Ecclesiastes ni koherethu kana muhunjia na ugakora rwimbo rwa Suleiman Songs of Solomon Song of Songs rwitigiritwo muno ni andu moigaga rwaragia waganu na ti waganu rwicama muno tondu maundu maya ni maugi uhithite maundu mangi megukuguuriria ati ta riria wathie uthomete ta ibuku riu ria Song of Solomon riria wakora ati mwendwa araina rwimbo aroiga nii nginya utuku uthire na maguru ngigwetha mwendwa wake arathie utuku agigwetha iyo ni ngoro enyoteire Mwathani irathie nginya kesha irarara igicarania na Ngai to uria thia kana thwariga inyotagira maai koguo wathoma kona maundu ma uge waima hau ugathie gicigo kingi riu ni turathie turikitie Old Testament ugakora narioo shelf ingi ina mavuku mangi mau mavangitwo mavuku 17 mavuku maya 17 wa marora ugakora haya maretwo mandikitwo ni anabii kana ni prophet
prophetic books. Mavukumaya prophecy, mao na vi, mao ra vi. Na waro waka sero fukau leu, uka waka sero fukau, kama wikumi na mugwaja. He adu he kireto, karo iliko kanini, matano na mage ikumi na meri. Maya matano ni mariku, makadi kuhawo major prophet, major prophet. Mavukumau ni matano, heri ya Isaia, he na lea mudu wetua Jeremia, na nea de kirele gireta kwa Mashakaya, kana Lamentation, he na lea Ezekieli, na he na lea Danieli. Mau matano ni major prophet. Waro, hau, hau, uroli de wona prophecy books, ne hali mage kumi na meri, na mwa ni merito, ni maina, maina prophet, na duka mahudhie. Kwa ya ukorone muva agire, kana hii matiri na chapta nyingi, muono. No uwa mava agitu, ona metago wa maina, mena shi uwa matamuno, jega muno. Na mwone mariku, ukaruti ya Hosea. Ugo oka, ukarukite, ugadhi mwode, ginya Maraki, kana Malakai. Leu nere ole higite, the Old Testament. Drakuwa ni atiriri, arrangement yeo, ya Old Testament, ugithio kigegira sheriff, o sheriff, no watago shururia hivu kule mwakari dhoma. Na nikiwere tora ibarari. No washururia. Utike kuona kevuku kenene. Kana kenyo bagiode. Ona mwanagiro. Rora nyobere ya ere anera ibarari. Udhome mavukuma umothe meku. Ona age keora. Ata nyoba. Eyo ile mavuku. Nikiwa baibu wame igira e nyoba. No wadhi ukirura wa shelf shelf. Nyugodhi ukirutagare mwe. Kwale mwe. Taremethi ni wa baibu. Classes siya WhatsApp uona atugeka dia dia go sheriff wimwe gashomora taru gashomora Hibrania tukarekia goka gashomora rege tukarekia leo ndirashomorire Mathayo kuo ndirathire leo New Testament gahutia regima ugo niguo ri hana na New Testament ri evagito atia ndio yakuonia New Testament kana kireka niro kiria kieru kivagitwa atiriri tikiririe ha ugakorana leo niliganetio kirigano kira kero kaganio na kio omaita mana wathie sheriff ya bere rune tumwe na worio sheriff ya bere ugakora riu matietagwo ro books mau maretwo gospels nejiri yaragi uhoro wa kwanirirwo kwa Jesu Kristo guka gusiarwo wake kurerwo utugata, kunyitwo, kuraguo, uriuka, maumothe na kwa bata. Leu ukarora injili isio, ugasikora hau. Na nisio da kwereta hedege. Itha tosia isio, nisio sietago synoptic gospel. Mathayo, Mariko na Luka. No Johanna, ti synoptic. Kusia netorora hedege umenyo tiganu. Wa isio ina Johanna, niki. Na nongo hemuhia, nongithi ugetwira ya neukora. No thine wa Johanna utarakora Jesu akiria kiathi akiria the last supper naruto anyway that's an example no he maudu mage na unguthi wakora weima ijiri kana mavukuma ya ma gospels uthiyaga ni ngiu gakora no ambiriria kuona ivuku rengere mwere ikaretie leho riu rice of yayo ri mwanya ritagwo ivuku ri atumu act maudu matumu the act of the apostles ivukule ule atumo ne history na leo history yao ya the early church yaragi uhoro wa history yao why mahau gathie self ya gatatu ugakora marua maingi maandikagirwo makanitha maingi muno marua maandikitu waruti ya Roma uthiete ukaharuka ginya kavuku kanini muno kana karua kanini muno kamu wetu Filomena, kana Filemon. Maumothe okaigua meikumi na matatu. Maandikirwo ni Paulo ewi kana. Kuandika, kuandika, kuandika. Ni oke missionary Genesis yake. Ule ya thiaga. Kuguo ena maudu maingi muno. Ma kuandika. Tore thine wa New Testament. Turara agishi kukia. Sheriff ya gatatu. Tuakora ni marua. Tuani ina mau mamudu wetu Paulo. Mayukumi na matatu. Ukaigira rengi. Liretu iruwa letagu wa Hibirania. Na nireagire mwene.
nitiwe kaine wega ona gwatitha andu ngimwigane Paulo kana ni vetero acha mwene ya kuandika riu ndare amenyeka ndiwe ya imera kwa yukage thinikiriria ora ibarare theini thomagai makanitha thomagai wathi ya gukora waima hau waima Ibrania riu ni wambiriria kuona marwa maria meguka tondu Jakubu ni ekwandika Vetero ni ekwandika make meri na ke Johana ni ekwandika make matatu wathi ugakora Jude o muru wa nyina na Jesu Kristo nake ni andika ukarikia marwa mothe 21 ugathii riu ugacerovuka mwico na gokena rimwe tu ritigiritwo muno rimwe tu ritagwo kuguririo revelation kuguririo umothe ngirutananga ni thaini ndithoma kuguririo tuhe maundu mega muno no ni ngwenda gukwira my friend itikira ni gwarora bible waigerera ibarari ukamenya uguo ivangitwo ukagiragwo rimwe na rimwe agikorwo ni kwiruta ureruta giraga rimwe na njira ya mundu wa kuhonoka rimwe tagira rimwe tathii kuria kwa injiri ugire ya Johana ya mbegwake muno ugakiruka ugathi ukurite ni wendi wakwa na objective yakwa andu a ngai ni uria andu mangithoma bible igakorwo ni kindu ki muoyo marakenio nikio na ndakora wega ibuku riri ya the beginner steps niri gukuhe mau mothe ndiraria brief no riri nigetha hinge toro itha riakwa niri athira no wega ngwire maundu maria ngoka namo mwathani atukinyiria Sunday ni gukurehe riu wone kuguo the dark weather kuri details ni kuri details for example tuye kana ni uri wamenya ati riu warora Old Testament iyo yothe ya mabuku 39 ungirora na chapters ugathii 50 icio ciakiambiriria ugathii urorete nginya guka Deuteronomy warora chapter icio Deuteronomy ukambata ukaingira ma history ugoka nginya Malaki ati rikoragwo na chapter 929 only 929 chapters iyo ni Old Testament woka ino New Testament ugakora chapters ni nini muno chapters icio cia mavuku 27 ni 20 ni magana meri ma 60 chapters only the New Testament nigetha tutoyo the igoka ngiri imwe na igana rimwe ria 89 icio nicio chapters ciothe cia Bible thiini wa Bible iyothe kuguo wanjia kurora details ni ugukora ni huthu ti kundu kwina uritu na reke ihingire hau angari reke nga continue na details cia Bible library nikiorona tugika Bible study WhatsApp ine tariu mathayo kuri andu maroiga ni marona cama wayo riu cama ni uroneka tondu wa kumenyeria guthoma ri ni mundu eiga kumenya niki kingi ki haha koguo ni very important ngai witorogoco angari reke tuhoe nigetha heane namba ya thimu Jehova twagucokeria ngatho o we watuheire kiugo giaku na ugituma kiugo giki gituranie na andu gituike mundu na gituranie na andu na ni thiini wa Jesu Kristo we mwene nikio twakuhoya Mwathani ututeithie ona ithue kiugo giki gituike thiini witu uhoti na gituike muoyo ndakuhoya Bible ituike kindu kia mundu gukenera Jesu Kristo riria ari guku thi akirarutwo mundu uria utari na ruhiu ni ndie kavuti nigetha agure ruhiu na ruhiu ru ngai witu ni thank you ni tondu niruo kiugo kia ngai ariguo ruhiu rwa roho mutheru haria roho mutheru onaga ha gutururira bara tondu ni twamunengera ruhiu tuya kiugo giaku na Biblia ino the logo the written word ni twamiyukia na twakuhoya ngai ututeithie no tuteithie gutuika athomi na to aguthoma kinyagia agwathika ni kiugo giaku ro turathimire makanitha maitu na uririkana bururi uyu witu ngai no turaguthaitha rekereria roho waku mutheru nigetha athamakire bururi uyu
kirugari giothe kia siasa na di, na jukanirero na biteka ciothe ngai witu twaguthaitha we wonanie njira yaku heana aja ya maundu ma bururio ni wega ngai ni twakugoca rito ini ria Jesu Kristo mwathani witu amen namba yakwa muthikiriria ni 0720709625 nidacokera 0720709625 Gai aromurathima